Mubango wa guthamia makirima aikaria makongeni muciĩ wa Nairobi nĩ wambĩtie kũrĩa thirikari yambĩtie kũmomora imwe cia nyũmba icio kahora nĩguo kweheria aikari aya mũgũnda-inĩ ũyũ wa reri. Maugĩte ona thengia wa gũkorwo thirikari nĩ mahete ciringi 150 cia kũmahotithia gũthama na gũbanga ũtũũro wao werũ, mbeca ici citingĩigana mahũthĩro na mabataro marĩa marĩ mbere yao. Upata nyumba ya 15,000, unalipa 15,000, hiyo ni rent na deposit 15,000. Na kuna ile gharama ya kuhama imechukua more than 20,000. So naona umebaki na pesa kidogo yenye unaweza sema ati utaweka biashara ama itakusaidia sana. Vizuri ile nasema inaweza tosha. Ni nyumba saa hii karibu 22,000. Ile inaweza nitosha mimi na familia yangu. Na bado inahitaji deposit. Sasa inakuwa ngumu hata hiyo pesa itoshi. Oho makiuga nĩ megũtũngana na ruo rwa gũthamia na gwethera ciana ciao thukuru, kuona ona thukuru iria irĩ mwena ũyũ cirĩ mũbango-inĩ wa kũmomorwo, na kwa ihinda rĩrĩ thukuru nĩ hinge kũrĩa mabatie kũgĩra marũa ma gũthamia ciana ici. Tuanze fupi, hii watoto wa junior secondary kupata hata names yao ni shida, hata kupata shule saa hii ni shida. Unaenda unaambiwa uchapata names, uende names, na hata kupata nafasi hiyo grade 9, grade 8 ni ngumu pia. Nĩ makaire thirikari ĩrĩa maugĩte angĩkorwo kũrĩ na ũma wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ imaririkane na njĩra ya kũmahe ũikaro nyũmba-inĩ icio. Hii muda wametupatia ni muda kidogo. Sasa tungeomba kama hizi nyumba zitajengwa, serikali tupatie nyumba. Mimi nimekondishwa nyumba na mwenye nyumba ndiye alipata hiyo 150. Sasa mimi mwenye naishi sijapata pesa. Sasa unaona hiyo inakuwa shida kubwa, sababu sasa mimi nitahama aje na mwenye alipata pesa hayuko. Ni mimi sijapata hata message peke yake sijapata. Kuna mtu nimetuma headquarter amepanga line mpaka saa hii hajafikiwa. Pesa sijapata. Rĩu aikari aya marĩ na thikũ nini ndigaru cia gũthama kuona mahetwo nginyagia tarĩki 2 mweri wa Dithemba makorwo mathamĩte marĩ othe. Nĩ mũthĩ wa mũthia na ũrĩ na ruo kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Makongeni arĩa metĩte gũkũ mũciĩ kwao kwa ihinda rĩa mĩaka na mĩaka, na rĩu thirikari ĩgĩbanga kũmeheria na kũmomora nyũmba ici nĩguo gũthondeka na gwaka werũ nyũmba ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Makongeni, mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua o Wamboci.